Githeka muno mwiroreri wa Ngatho TV. Ngihoka kuria guothe uratwirorera wi thayo. Muthenya umuthi ndikite muno ko ndina mugeni, no ti mugeni maitho-ini ma amwe anyu. Ngwamba ndimunyite ogeni ambe tugeithie atwereka ni thayo na kuma hau tuthie na mbere na ndereti ya umuthi. Wi thayo? Ni thayo. Karibu muno. Thank you. Thank you muno kunyita ogeni o ringi. Nikenaga muno ni guka guku nigetha twakorwo tukiaraniria na andu. Nigetha twakorwo tukiruka tumaundu turia tutari turunge. Ari guo wendi wa Ngai tuikare turi andu arunge. Njira citu ri cikare cinungaru. Niguo ona aria nyitaga ogeni guku no ndimonaga na wira ucio marutaga wira mwega muno thiini wa uhoro-ini wa Ngai wa gutambia kirira. Gitumi kiria gitumaga tuke guku twendaga gukorwo tukirunga maundu maria matakorwo me straight muturire-ini uyu witu. Koguo njukite haha nikorwo ndi mukeni muno ngiaraniria na andu akindihoke me thayo na ndi thayo kuma kwirigana na karibu sana nigetha tugiterete makiria ma haria twagitigireire. No tutanathi na mbere ndina kiuria ngwenda kuria. Twerirwo Ngai niathire gututhondekera ikaro nawe ona previous video ugite ati gutire matu-ini andu mathiaga. Ukienda kumanisha ati na twerirwo Ngai ndiria Jesu ambataga atwire athi gutwakira giikaro na giarikania agatwira. Nega ni kiuria kiega muno kiu na no kiuritio ringi na gatutitio na kanya ndio na personally ndio na kanya ga gwicokia na wabere ingenda andu mambe manyite wega ri tondu muno andu nimendaga kwihocia andu hau ha guthii matu-ini na muno dini na gwitwo Christian. Tukirunga hau hathiaga atiriri tutikorwo tukihitia tukiuga gutire matu-ini kurathio. Matu-ini ni kwa Ngai na uhoro wa guthii matu-ini ri andu ni matigane naguo. Andu ni mambe mathike me guku thi tondu Ngai atwirite atiriri ukihumburi ibuku ria Thaburi 37 ri kamwari ga 10 ri yugite atiriri tondu ni kamwari ga kenda nigetha tunyite wega tondu aria mekaga uru Thaburi 37 kamwari ga kenda tondu aria mekaga uru ni kungurio makangurio. Na kungurio ri kungurio ni kweherio na njira magigi muno, ni kweherio na mathuguta ma Ngai. Kungurio ni kweherio yani no me kweherio no wa ibuku ri eherio guo no ri he githemba ungieherio nakio either na njira ya ndwari either na njira ya kuherithio ona no uherithio ngino kue ni Ngai wagithitio ya kuria kana kwagithio thayo ku ni kuo kungurio kweherio na njira iria njira tari na thayo yani ku ni kuo kungurio. Riu aya marangurio ni riri aria mekaga uru ri uru ma ni mehia uru ni mehia na mehia ri mehia ni tuthomaga haria thiini wa Johana maroma Johana wa mbere 3:4 ri maroma Johana wa mbere 3:4 yugaga atiriri mundu o wothe wihagia ni kurega aregete watho. Ucio ni wikaga uru kurega aregete watho. Riu aya maregete watho meragwo atiriri acio mekaga uru ni kungurio makangurio no andu aria metigagira Jehova nio makaga yathi. Tigura twero nio mageka atia nio makaga yathi. Riu ri twenda gukararia ibuku riri twenda gukararia uge wa Ngai thiki na ni nyenda kuga kaingi maundu maria ithio tukoragwo tukiuga ati ithio tukoragwo tukiuga maundu meritu ona andu aria mokaga ni ndimathikagiriria wega tukoragwo tukiuga Ngai augite murio agekira wira yani ni watho na wira uria Ngai augite niguo watho nake uria gaturume Jesu okire gukuria kiuga ndo kuigua hau kuritie kiuga ni hagaturume ndo kuhathathaura wega na to hau tu haugite uguo ugethia kugaya thiri twakirwo ati tugathi ku iguru yo ni gakorwo thingi
tutabe tunyite horo ritarare tondu ritarare thire tiguku kwina thina iguru nitigu ritarare iguru ni gitego ria ngai arauga 115 ndakuga 115 16 iguru rio rene ni ria Jehova 115 kamwari ga 16 iguru rio rene ni ria Jehova nayo thire ni kwe ahete ciana cia kirindi itiguo agacoka gatira atiriri aya ahete ri isi ani cia kirindi isi ahete guku thiri nona iria ciekaga uru ni kungurio kangurio na waria ahorerire aria metiagira ngai ri magaya ne thiri na riu ri aya nikuga tukagaya nathi kugaya mukagaya muri ria indo iria njega cia guku no riu ri tondu Jesu nabatira gwika atia haya tuthie hafi nere nini wa Tokido tugathi ku iguru turianire na nene ni andu mekaga atiriri ni andu matataukaga uria ibuku riu riko riugite na ri thini wa riri ni Johana Komina inya natabiri kamari ka mbere mutigatangike ngoro mwihoke Ngai na ni mwihoke nyumba ya awari waituro nyingi mutangire uguo ri igire kumwira ne gukorwo nguthie kumuthondekera handu riu ri iniciarire andu ni matanyitaga tutwathondekero ku iguru witigo turathi guthondekera ndu gikiriria ri guthondeka kwa njira iriku riu haha ri wenda unyite watho kiheanwo uria waheirwo ndungata ya Ngai ti Musa ri tabiriria na hawi no maka uko uwe watho ni getha utaukwo ni unabii uyu urariria haha ni unabii ane gwenda tuthomerere ndari 12 ndari 12 gatiriri haha ni haria Haruni na Musa Miriam na Haruni makoragwo magitetia Musa ni undu wa kugia mutumia ungi mukushi ndari 12 ukithoma hau kwambiriria mweri ni ukuona karugano kau wega no riu haria turenda haha riri kamwari ka mugwanja tathi wigue no riri uhoro wa Musa ndungata yakwa ri ndutarie uguo ucio ni mwihokeku muno thiini wa nyumba ya andu akwa othe ucio ri njaragia nake tugicokanagiria na tunua muhoro nona hindi ira watho akorirwo kiheo Musa nona uguo kwiritwo ati ritho riume ritho uguo niguo kwari ritari uguo kiwatho riu tuigire kiunabii ri munabii ko hau ri haikano kamodo kegwetha ibuku riu ucio ni Musa uraheo riri ucio ni Musa uraheo watho no munabii akiheo uhoro ni Ngai ri ni kuguurio aguuragirio twakiriro watho wa Musa na wathirire abatige na watho wa Musa guthira abatige na watho wa Musa guthira atiriri Tukiriria kamuharika kaithathatu kurereko hau tuguthomaga ndari hangikorwo ni hari munabii thiini wanyu ri naigua aikorwo ni hari munabii thiini wanyu ri nie Jehova mwene nie ngemenyithania hariwe na undu wa kumuonia maundu ari toro
ndimwarĩrie na kĩroto. Ũcio nĩ mũnabii. Naigua? Manabii mariaragĩrio na njĩra ya kĩroto na cioneki. No Musa araheo sagarũku. Tarĩ tũingĩre thĩinĩ wa ũnabii. Tugaga nĩ watho na ũira. Watho wa Ngai na mohoro ma anabii. Anabii aya rĩ, ũhoro ũrĩa ũrario rĩ, ũhoro ũrĩa maraguũrĩrio na njĩra ya rĩrĩ ya kĩroto kana kĩoneki. No ta Johana wa kũguũrĩrio ũrĩa akoragwo akĩguũrĩrio, aguũragĩrio na kĩoneki. Rĩu nona haha ũira, roho wa Jesũ tondũ nĩguo ũrathi wa Jesũ tondũ nĩguo roho wa ũnabii rĩ, haha kiuga atĩrĩrĩ, mũtigatangĩke ngoro mwĩhokei Ngai, ona nĩ mwĩhokei. Nyũmba ya Awa rĩ, kwĩna itũũro nyingĩ. Gũtangĩrĩ ũguo rĩ, ingĩrĩ kũmwĩra nĩ gũkorwo ngũthiĩ kũmũthondekera handũ, na ndathiĩ kũmũthondekera handũ nĩ ngũcoka njoke ndĩmũtware mũikarage o harĩ niĩ, nĩguo harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩage. Rĩu ũyũ rĩ nĩ Jesũ ũraria. Nĩtiguo? Jesũ akĩaria rĩ, haha araria rĩ, araria gĩkĩro kĩa mwĩrĩ na thakame. Rĩu nĩ kamũndũ, rĩu haha nĩ ahetwo mwĩrĩ na thakame, nĩ kamũndũ. No ũtangĩamba ũmenye initially ũrĩa arĩ rĩ, Johana 1:1 rĩ, ũkĩambĩrĩria rĩ, ũhoro warĩ o kuo. Onaguo ũhoro rĩ watũire harĩ Ngai, onaguo ũhoro rĩ warĩ o Ngai. Naigua? Ikũrũka harĩ 14. We ũhoro rĩ, naigua? We ũhoro rĩ agĩgĩtuĩka mũndũ. Koguo auma gĩkĩro kĩa word nĩ atuĩka rĩu kĩ? Nĩ atuĩka mũndũ. Nĩtiguo? Haya. O hau rĩ agĩtuĩka mũndũ. Nĩtiguo? Johana tũthome rĩrĩ. Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ 17. Johana 17. 17 igua rĩu Jesũ ũrĩa rĩu haha nĩ gũthiĩ gwake, arenda gũcoka mwĩrĩ, arenda gũcoka rĩu gĩkĩro-inĩ gĩa kiugo. Nĩ atige gũtuĩka mũndũ, rĩu atuĩke rĩu acoke riri ũrĩa arĩ naguo tene. Jesũ nĩ oigire maũndũ macio, agĩcoka agĩtira maitho akĩrora igũrũ, akiuga atĩrĩ, Awa, hingo nĩ nginyu, gocithia mũrũguo nĩgetha mũrũguo nake akũgocithie. Kũringana na ũrĩa wamũheire hinya othe gũkũ thĩ, nĩguo arĩa othe ũmũhete amahe muoyo wa tene na tene. Rĩu rĩ, nona haha akiuga agocithio. Nona haha akiuga agocithio na rĩrĩ, rekete ibuku rĩu. Rĩu haha arauga atĩrĩrĩ, nako njĩtĩkĩria ndore notebook-inĩ ĩno yakwa. Arauga atĩrĩrĩ, arauga acokio na riri ũrĩa arĩ naguo. Kalau jamnya ini mah Johana 17 kamuhari ka
ka 15 karauga atiriri ndikuhoya umarute guku thi no ngumaikaria umaikaragie matikana thukio ni uru ni uria muru ota ke guku thi otaguo nie na nie itare wa guku thi ate ndio kama kiate ndikuhoya umarute guku thi no ngumaikaria umaikaragie matikana thukio ni uria muru ota guku thi otaguo ota uguo nie na nie itare wa guku thi Yohana 11:15 15 na 16 ngatiriri ndigucoka ndikuhoya Yohana 17:15 ndikuhoya umarute guku thi no kumaikaria umaikaragie matikana thukio ni uria muru oti a guku thi ota uguo nanie itari wa guku thi mamure umatherie na horo uria wama no me akiuga guku thi akiuga guku arabona kiti wa guku thi Jesu atakire wa guku thi ni no iguru na akire gucoka aracoka riu ri atuoya tutware iguru gwena nyite gacoke haria Johana yo ya guthi iguru ni ima Johana ki Johana 14 Riu ri nona Jesu ithe ndigua riu ni arahoya Ngai amucokie na rithi uria ari naguo tene o haria kiambiriria riu ri Jesu ithe ndari kiugo nona akiuga ati athie kumathondekera ni kuuga atiriri tondu riu we guku ri we ri guku Nairobi haya le mundu nake we kiria ri mundu nake we Mombasa ri kwi ndi Jesu agikora rugamite handu uguo ati tukamuona ati turi othe thiini wa thi na rugamira ri iguru asa tuguria kiriri wekiria kihari iguru no matu tura matu riwa ri tuonaga ri no le mundu Mombasa urari ona nitiguo hati kindu kingi Jesu akirugamata hau thuothe tumuonagia uguo riu ri aracokio thiini wa formu ira ari naguo kiugo nigetha riu kiugo ri gutire mundu utaragithoma wathoma magitugo ko nigetha tutikambate iguru ba thikiriria wathoma ri o hau urathoma 17 ri ikauga atiriri matherie yeah 17 mamure umatherie no horo uria wama Jesu ithe ndaugaga niwe uhoro uria wama na nie njira na nie muoyo na nie horo uria wama riu ri tukiamurwo ri tugetherio no horo wa mari turamurwo na kiugo kia Ngai riu ithe tiacoka original form hindu na athi gututurira nyumba ri gututurira nyumba riu ni akoragwo atiriri riu hatire mundu utangethie gwi baba witu na njira riku o kuhuthira kiugo na riu ya guthondeka ki gututhondekera riu ni kuga atiriri wetikira kuigua uria akwirite gututhondekera ni wetikira kuigua uria aturutite guku thi ni gutugathi iguru tigothi iguru tarikiriria tigothi iguru nigetha tugiage na Ngai tukagiaga na Ngai haria hothe turikoragwo riu kiu nona weguthie ri tondu ari athie weguthie ri guthie tondu ari oke na acoke athie ni undu wa mehia mao initially tiguo kwari akue mehia maito niguo guthie kuu ri uritani uyu atiga guku ri twawitikira ri kuu ni kuo gututhondekera kuria atuthondekeire giikaro tondu riu twi hamwe na Ngai ni andu marikaga atiriri ni andu matataukagwo tondu ariri guthie ari athie Jesu ithe ndaratwira ni nie horo uria wama ni nie njira
nĩ njĩra, nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Hĩndĩ ĩno aracoka original version rĩ, kiugo rĩ, rĩu gũtirĩ mũndũ tangĩ access kiugo kĩu. No rĩu eka mũndũ tatio eka mũndũ egũkũ thĩ, mũndũ Sudani rĩ, rĩu akamũkinyĩra rĩ, mũndũ Sudani akamũkinyĩra rĩ, hau nĩho ũrathi ũrahinga tondũ wa rĩrĩ mũnabii akĩarĩrio rĩ, nĩndarĩrio na ũhoro wa kĩoneki. Rĩu haha Jesũ araria rĩ, ndararia na njĩra ĩyo andũ makoragwo magĩciria atĩ literally kana physically ũguo, aca ndakoragwo akĩmaanisha ũguo. Na ũtangĩmenya Jesũ kiugo ndũkanamenya ũrĩa uga. Ũtangĩmenya Jesũ nĩwe warĩ kiugo, agĩcoka agĩetherwo njĩra ya gũciarwo kũhetũkĩra Maria tondũ nĩ gacĩra agĩetheirwo. Ndũngĩtaũkwo ũrĩa Jesũ augaga. No mwaka wambe ũkorwo ũĩ watho. Watho rĩ, ũkwĩrĩte watho ũrĩheagwo Musa cararũkũ. Mũnabii nake rĩ, tondũ Jesũ nĩ mũnabii. Jesũ agĩkĩrĩinĩ kĩa mũnabii. Jesũ rĩu aroka na njĩra ya ũnabii, na njĩra ya kũguũrĩrio, kĩoneki. Koguo ndũ yararĩrĩria rĩ, ti atĩ nĩ ũhoro literally ũguo tũrakorwo tũgĩciria tũrĩa Musa eragwo, ritho riume ritho na literally nĩ ũguo, aca. Atĩ arĩ gũtũthondekera gĩikaro tũkaciuma atĩ, ngũria atĩrĩrĩ, thaburi ĩno rĩ, thaburi 89 rĩ. Keni no nginya hena rwĩmbo twainaga we? Tũinĩre rwĩmbo rũu? Horera ũtananyinĩra rĩ. Wale cia tũinaga rũrĩa okuo nginya thaa ici, na nĩ rwa kĩroho. Rũinaga atĩa? Nĩ rũgendo nyitĩte njerekeire matu-inĩ. Ona to rũu tu, harĩ rũngĩ mainaga. Ona hakĩrĩ rũngĩ mainaga makauga atĩrĩrĩ, atĩ anga thĩ ĩno tũrĩ ehĩtũkĩri, anga atĩ gwitũ kwega, gwitũ nĩ matu. Rũmenye ĩno rwĩmbo rũu ndĩrĩ na rũinĩ. Rũkĩgerekania atĩ gwitũ kũu igũrũ nĩ gwitũ rĩ, nĩ gwitũ na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ gwitũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa kiumaga kũu igũrũ. No rĩu Ngai, uge wa Ngai tũngĩwĩigua rĩ, Ngai atwĩraga atĩ thĩinĩ wa thaburi 89:34, niĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa rĩ, ndigagĩthũkia kana ngarũre ũhoro ũrĩa ũrĩkĩtie kuma mĩromo-inĩ yakwa. Yani Ngai no atwĩre atĩrĩrĩ, tondũ Ngai akĩarĩtie na kanua ka thaburi-inĩ akauga atĩrĩrĩ, arĩa arũngĩrĩru nĩo makagaya gũkũ thĩ. Nĩ nguona ta hĩndĩ Ngai akericũkwo. Ngai no ericũkwo. Ngai ndangĩricũkwo. Kĩrĩa andũ mekaga rĩ, nĩ kũnyita tũtanyitaga ũrĩa Ngai akoragwo akiuga. Na Ngai atambĩte kwaria rĩ, ageragia ũndũ ũhoro wake ũrĩa aratwarĩria maita mũgwanja. Na ũtangĩamba ũmenye ũrĩa Ngai aragia. Njĩra ya mbere aragia na watho. Njĩra ya kerĩ aragia na anabii. Na anabii twĩrwo marĩguũragĩrio kũhetũkĩra kĩ? Kĩoneki na kĩroto marĩ toro. Nĩtiguo? Nĩtiguo? Na ithe tũtirathoma ibuku rĩa ũnabii haha. Johana. Anabii nĩ aingĩ. Johana ithe tũtirathoma kũguũrĩrio gũkũ kĩoneki gĩkĩ Jesũ akĩaria cararũkũ. Akiuga athiĩ gũtũthondekera rĩ. Gũtũthondekera gũkũ arathiĩ gũtũthondekera rĩ. Nĩ acoka na riri ũrĩa arĩ naguo rĩ. Kiugo kĩu rĩu twakĩigua rĩ, nĩ arĩkĩtie gũtũthondekera. Ti atĩ literally gũthiĩ tũrathiĩ matu-inĩ. Kwĩ ũkorwo nĩ ũrathiaga rĩ atĩa. Ego nĩ ũrarĩaga. Bas. Niĩ akwa ndarĩire. Niĩ nakwa ndarĩire. Na mĩa ndarĩire na njĩra ĩrĩkũ? Ndarĩire na njĩra ya gũkorwo rĩ, nĩ ndĩraigua uge. Jesũ egũkũ thĩ rĩ. Ũhoro ũrĩa ararutana rĩ. Ũhoro ũrĩa ararutana rĩ. Tondũ akiuga atĩ haha Johana 17. Jesũ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra, nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Ũyũ nĩ Jesũ arauga. Nĩ muoyo na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ muoyo na njĩra ĩrĩkũ? 17:17. Nĩgetha igue Ngai ũrĩa twamũraga rĩ, agatũhe muoyo rĩ. Mamũre ũmatherie na ũhoro ũrĩa wa ma. Ũhoro waku rĩ, nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Ta ũrĩa we wandekirie njũke gũkũ thĩ, na niĩ noguo ndamarekirie, ndarekereirie kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ.
na nĩ ndĩamũrĩte nĩ ũndũ wao nĩgetha nao ene mamũrwo matherio na ũhoro ũrĩa wa ma. Koguo kĩrĩa kĩratũtheria rĩ, kĩrĩa kĩratũhe muoyo rĩ, kĩrĩa kĩratũrũngĩrĩria na kĩrĩa tũramenya twĩ njĩra-inĩ ya muoyo rĩ, na ithe ti Jesũ rutani ũyũ yoka naguo gũkũ thĩ. Twacoka harĩa thĩinĩ wa Thaburi rĩ, andũ arĩa arũngĩrĩru rĩ, na ithe tio makagaya gũkũ thĩ. Acio kĩo makaheo muoyo nĩ ũndũ wa kũigua Ngai ũrĩa augĩte. Rĩu Jesũ aratũhe muoyo na njĩra ya rĩrĩ. Tondũ rĩ, takĩnyite ũguo ũrenda kũnyita ũhoro wa gũthiĩ matu-inĩ. Takĩnyite atĩrĩrĩ, takĩnyite ũrĩa Ngai arakĩenda. Jesũ aratũhe muoyo atĩa? Aroka gũkũnengereria na gaciko ũguo. Aroka gũtũnengereria ũguo atĩ ngatho, eke muoyo. John, eke muoyo. Tũkĩnyite literally tondũ rĩu Akristiano mendete kũnyita magĩthoma Johana 14 atĩ ũhoro wa gũthiĩ matu-inĩ twathiĩ gwakĩrwo nyũmba. Na direge tathikĩrĩria magacinwo na njĩra ĩrĩkũ? Aya, tondũ ũguo tũtirathi matu-inĩ rĩ, arĩa ehia arĩa makaga gwathĩkĩra Ngai magacinĩrwo. Ti gũcinwo, ndũraigua arĩa mataiguaga Ngai nĩ kũng'ũrio makang'ũrio. Twakĩrwo nĩ gũcinwo magacinwo. Gũcinwo nĩ iherero, iherero nĩ rĩrĩ, nĩ gũtũũra ũherithĩkaga, tũkonaga ithuĩ andũ arĩa thingu ũrĩa ũraherithĩka. Rĩu nĩrĩo iherero. Tondũ wa rĩrĩ, Johana 13:13 atĩrĩ, naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, makũmenyere Ngai ũrĩa ũmwe wa ma na mamenye ũrĩa warekirie nĩwe Jesũ. Nĩguo muoyo wa tene na tene nĩ kĩ? Mambe mamenye Ngai. Mambe mamenye kĩ? Mambe mamenye Ngai. Haya, na kĩrĩa gĩtũmaga tũmenye atĩ nĩ tũĩ Ngai rĩ, nĩ kĩ? Tũthiĩ harĩa thĩinĩ wa Thaburi 119 1:5 anofaa 1:42 ũthingu waku nĩ ũthingu wa tene na tene, kĩrĩra gĩaku nakĩo nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Naigua? Yaani Ngai rĩ, ũhoro ũrĩa akoragwo ahete Musa rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo atĩ ũngĩenda kũmenya Musa, Musa arĩheagwo ũhoro na njĩra ya cararũkũ, njĩra ya one on one. No tũraria nawe ũguo nĩguo Ngai maragia na Musa. Na Musa rĩ, nĩ ũhoro wa Ngai aheanĩte. Ituguo? Kũrĩkwo kũmenya Ngai, ũcio nĩguo muoyo wa tene na tene. Nake kũmenya Jesũ rĩ, marũa ma Johana wa mbere rĩ, 2:3 rĩ, na ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye atĩ nĩ tũmũĩ, twatũũra tũmenyereire maathani make. Ũrĩa ugaga ũũ, nĩ ndĩmũĩ na ndamenyagĩrĩra maathani make, ũcio nĩ wa maheni, na ũhoro ũrĩa wa ma ndarĩ naguo ngoro yake. No tũtũũrio na ũhoro wa ma nĩ Jesũ. Ũguo nĩguo maũndũ marakabana. Ũngĩenda gũkorwo wĩna muoyo wa tene na tene, no mũhaka ũkorwo wĩ Ngai ũrĩa ũmwe. Tondũ Ngai nĩ ũmwe, maũndũ mangĩ twendaga gwĩtigĩra atĩ mĩhianano mĩingĩ, ciũngano nyingĩ, mĩgayũkano mĩingĩ, atĩ o gĩkundi na Ngai wake, o gĩkundi na Ngai wake. Na andũ aya othe ũngĩmoria finally mũmahei muoyo no rĩ, othe magwetaga Ngai. No nĩ kũrigwo makorwo marigĩtwo Ngai ũyũ rĩ, Ngai ũheanaga muoyo rĩ, na ithe tiwe Ngai ũrĩa ũmwe wa ma, hatakĩrĩ Ngai ũngĩ. Tondũ ũkoraga mũhĩndĩ nake na kagombe gake na hau, ũgakora mũndũ tuge nake ũgwĩtwo Mũithĩramu arĩ na njĩra ciake cia gũkorwo agĩtungatĩra Ngai. Yaani tũgakorwo tũtuĩte Ngai nyingĩ, na Ngai ndendaga itherũ na gwĩtuĩra Ngai nyingĩ. Nona Ngai ndendaga, Ngai rĩetha rĩa mbere thĩinĩ wa Thama, thĩinĩ wa Thama 5, tũthome tũigue ũrĩa Ngai oiga ũhoro wa Ngai ingĩ. Ti Thama 20:5, yani Thama 20:5 ĩrauga atĩrĩrĩ,
akĩambĩria kamũhari kemwe thame ĩyo twendi. Nake Ngai akĩaria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri o nyũmba-inĩ ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Koguo Ngai nĩamenyaga nĩ harĩ possibility ya kũgĩa na ngai ingĩ. Tondũ Ngai rĩ, Ngai na Gĩkũyũ ũngĩtaũra rĩtwa rĩu Ngai rĩ, nĩ ũrĩa ũgayaga, Ngai ũrĩa ũgayaga, yaani ũrĩa tũgayagĩra indo nĩ Ngai. Mũtũgaĩri muoyo rĩ, no nĩ Ngai ũrĩa ũmwe. Na nĩkĩo Ngai arauga atĩrĩ, tũtikanagĩe na ngai ingĩ tiga we. Hena possibility ya kũgĩa na ngai ingĩ tũcitungatĩre, no Ngai arauga tũtikanagĩe na ngai ingĩ o tiga we peke yake. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Johana ĩyo 10:17 rauga, naguo 17:3, naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, makũmenyaga we Ngai ũmwe ũrĩa wa ma. Tũtigana tũkai tũtũ tũngĩ, nginya Ngai nĩagwetete tũkai tũtũ tũngĩ. Nĩamenyaga nĩ harĩ na possibility ya gũkire ũguo wĩturĩra Ngai gatamũ hĩndĩ ĩrĩa turĩire kagombe gake hau. Nĩamenyaga nĩ harĩ na possibility ĩyo. Koguo akiuga atĩ Ngai ũmwe ũrĩa wa ma rĩ, nĩ kuga Ngai ũrĩa wa maathani marĩa maheirwo Musa na ũrĩa warekirie Jesũ. Nĩ ũtangĩamba kũmenya andũ acio erĩ no ũkorwo ũrĩte njĩra-inĩ ya mwĩto ũrĩa mũkristiano akoragwo ũrĩte. Koguo mũkristiano ũyũ agĩrĩirwo eragwo atĩ korwo kwega matu-inĩ, amba ũtaũkwo wega. Wambe ũtaũkwo wega Ngai ũmwe wa ma nũ, ũcoke ũtaũkwo Jesũ nũ. Na Jesũ no mũhaka wambĩrĩrie kũmũthuthuria ũmenye Jesũ ũcio nũ, tondũ Jesũ kĩhumo gĩake nĩwe warĩ kiugo kĩa Ngai. Kĩhumo gĩake nĩwe warĩ kiugo kĩa Ngai. Marĩ hamwe nake o kĩambĩrĩria. Indo ciothe cikĩũmbwo rĩ, ciagĩa nĩ tondũ wa Jesũ. Rĩu ũtangĩamba ũmenye Jesũ arĩ kiugo kĩa Ngai, ndũngĩtaũkwo Jesũ no ũkorwo ũkĩhenio, ũkĩragwo kwanyu kwega matu-inĩ. Ngai atangĩkiuga maũndũ, Ngai atakĩrĩ wa mĩthia ĩrĩ, na Ngai aragia na kĩnya kĩrĩa kĩmwe. Koguo hau thĩ matu-inĩ fair fair tabori aiko ndurarĩ rĩu reke ngwĩre tiga gwetha fair. Aiko ndurarĩ rĩ, ĩka atĩrĩrĩ, ambĩrĩria gwetha muoyo wa tene na tene. Muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩrĩ, wambe ũmenye Ngai, wambe ũmenye maathani ma Ngai, ũcoke ũmenye Jesũ ũrĩa warekirio nĩ Ngai arĩ we mũriũ. Ũngĩmenya maũndũ macio merĩ rĩ, we wĩ njĩra-inĩ ya muoyo kũna. Haya, mwenda tũhutĩrĩrie rĩrĩ, rĩu rĩ, nĩtũrĩka kũhutĩrĩria kahoro kĩgiĩ ũhoro wa ma. Na tũgĩkĩona ma nĩ maathani ma Ngai. Na tondũ ithuĩ ona arĩa mokaga gũkũ ingĩmeta othe na kiugo kĩmwe ndĩmete rĩtwa rĩmwe. Nĩ ndungata cia kũingĩrĩra ũhoro ũrĩa wa maheni othe. Ituguo. Na tondũ niĩ ngĩrĩ ũmwe wao rĩ, tũingĩrĩra ũhoro wa maheni wa kuga tũrathiĩ matu-inĩ. Gũtirĩ matu-inĩ marathio. Rĩu rĩ, ngwenda rĩu tũmenye ũhoro ũrĩa wa maheni nĩ ũrĩkũ. Ũhoro wa maheni wa mbere nĩ kwĩragwo atĩ gwitũ kwega matu-inĩ. Gũtirĩ matu-inĩ kũrathio. Twatuĩka atheki rĩ, tũratheka twĩ gũkũ thĩ. Rĩu rĩ, andũ makua mathiaga. Andũ makua rĩ, maroho mao nĩ matũraga, maroho mao rĩ matikuaga, makoragwo marĩ very much alive. Maroho mao matikuaga, kĩrĩa gĩkaga rĩ nĩ mwĩrĩ ũkuaga. Na nĩkĩo wonaga nĩ gũkoragwo na rĩrĩ, nĩkĩo wonaga thĩinĩ wa Johana rĩ, Jesũ nĩaroka hĩndĩ ĩno Jesũ marathiĩ kũhoya na he andũ Jesũ arera rĩrĩ, he andũ Jesũ arera arutwo ake atĩ Johana mũbatithania rĩ nĩwe Elijah. Yaani thikũ ici njugaga magĩta reincarnation. Maroho mau rĩ nĩ maheagwo mwĩrĩ ũngĩ. Tuge mwana angĩciarwo ta thaa ici rĩ, no ũigue nĩ aheo roho tuge wa mũndũ ta Joshua. No ũigue ũngĩ nĩ aheo roho ta wa Toma. No na ta Elijah agĩthiĩ acokire eta Johana. Koguo maroho ma andũ aya rĩ
makoragwo kuo andu aya maciaragwo ri maroho macio nĩ mamacoka makaheo mwĩrĩ ũcio magacoka maroho marĩ o kuo mwĩrĩ kĩrĩa gĩka mwĩrĩ nĩguo ũthiaga ũgabutha ũgacoka tĩri-inĩ kwa Ngai andũ mathiaga akiuga Ngai nĩ akwenda makĩria ndĩrakwendete mũno no Ngai arakwenda makĩria icio kĩrĩ ciugo icio mũgakiri mu maheni marĩa tũkagĩrĩra rĩu mũgakiri mu marĩa maheni ati nĩtũrakwendete mũno no mĩa tũkoragwo twĩragwo statement ĩyo nĩ ũndũ wa kĩ tũheagwo statement ĩyo tondũ wa rĩrĩ mũndũ ũcio ũrakwĩra ũguo rĩ nĩ kwaga agĩte kĩhonia gĩaku na kĩhonia gĩaku rĩ kĩrarĩ ũmenye ma na marĩ nĩ kũmenya kĩ nĩ kũmenya Ngai ũrĩa ũmwe wa ma na Jesũ ũrĩa arekirie kũmenya ma nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩtuge tarĩu ngĩtũra ngwĩraga atĩrĩrĩ tuge wandũmire handũ ngakũgũrĩra kĩndũ ngĩkakwĩra atĩrĩrĩ kĩndũ kĩu wandũmire rĩ kiumaga 15 no harĩa niĩ thiaga kũgũra rĩ nĩ gũkorwo ndakũrire kiumaga 15 no kiumaga 10,000 koguo yo tũrahoneaga 15 no nithi harĩa ndutaga kĩ 10 ndĩaga kĩ kũmbũrĩ rĩu werĩ yo tũraga ũkombo-inĩ wa 15 tatu rĩu nĩ wamenya ma nĩgĩ ndwakũrũka ũkombo-inĩ ũcio ũrĩa ũnokagia 5,000 ciaku ũhoro-inĩ wa Ngai akĩrigua andũ makuithagia andũ mũrigo hĩndĩ ĩno ũroka kwĩrwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ũroka kwĩrwo atĩ nĩtũrakwendete mũno rĩ Ngai ndangĩkwenda akuoya wĩ kĩimba Ngai gatwendaga gũtua Ngai atakĩrĩ wa andũ arĩa akuo ati nĩ andũ arĩa makĩgĩ nĩo makuaga mũndũ ũrĩa ũkoragwo mwega biũ nĩ gũkuaga andũ arĩa oru arĩa mũndũ angiuga no nyende ng'ani yakwa ndangĩkua andũ acio nĩo matũraga mũno thikĩrĩria nona ũhoro wĩgiĩ gũkua nona maroho either wĩ mwega kana wĩ mũũru no makogeterera judgment twambe tũthiĩ mĩaka ĩno 1,000 twĩrĩire tondũ Ngai akiuga endete indo iria njega na ũmenye andũ arĩa ega nĩo mathiaga ithuĩ nĩ ithuĩ twendaga kuona ta marĩega harĩ gĩthimi kĩrĩa rĩrĩ harĩ ithuĩ nĩ ega harĩ ithuĩ na kĩrĩa gĩkĩega harĩ ithuĩ noguo kĩega harĩ Ngai aca kũu nĩ gwĩtwarana rĩrĩ Ngai atwĩrĩte atĩrĩ thĩinĩ wa thimũ tũtikanae gwĩtirĩria na mbugũĩro itũ haya twaga gwĩtirĩria na mbugũĩro itũ rĩ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Isaia 8 kamũhari wambĩrĩrie ka 19 rĩ thia wambĩrĩrie 20 rĩ yugaga atĩrĩrĩ yugaga tũthome korwo ndahota kũhĩtũkithania ciugo it's 20 tatũthomera tũigue ũrĩa rauga it's 20 ya Isaya 8 20 nĩ kaba mwĩtũrĩre watho-inĩ wa Ngai ona ũira-inĩ wake ũguo nĩguo onao makoiga makorio matarĩ ũrathoma ititwendeke gũthomere rĩuga atĩrĩrĩ nĩ kaba matuĩrie watho-inĩ ona ũira-inĩ wake thikĩrĩria tũngĩenda gũtuĩria kana mũndũ arĩ mwega kana mũũru tũratuĩria kũhĩtũkĩra kĩgerio nĩ gĩthimo kĩrĩkũ gĩthairatu watho na ũira rĩu ithuĩ maitho-inĩ maitũ rĩ na nĩkĩo tũrerwo thĩinĩ tathiĩ rĩrĩ tathiĩ thimo 3 5 tũthomere hau tũigue na nĩ tũthomere no Isaya ĩhoke Jehova na ngoro yaku yothe ũtigage gwĩtania gwĩtirania na mbugũĩro yaku mwene twĩhoke Jehova tũtige gwĩtirania na kĩ na mbugũĩro itũ
Ruhindi no ni ndoka ndakurora uguo ngatho ndaga kana tuge ngikurora uguo ri tondu mundu na akirerenda kuona ri no ni mbugire ya mundu ki personally ni ndahota kuona kindu kiuru kana kia hata kuona kindu kiuru kana kia no itanamba ku make judgment ri ngai aratwira atia thini wa inyanya twendio ati ni kaba matuirie watho-ini ona wiai yani ratiri tuhetwo ratiri imwe ni ngai ugenda kumenya kana mundu ucio ni mwega kana undu ucio reka ni mwega kana ni muru ratiri ni imwe tu watho na wira watho ri gitire wa musahari ya njira imwe ya tararuku na wira ri niti uhoro ria wama na ni Jesu Ese andu no mamenya na ndamenyera ho kiu ni kia githimi riu hindi no mundu araka gukwira atiriri ati ni turakwendete muno ri no ngai arakwenda makiria ri Tatuthie riri 18 ya maundu ma Alawii Aithano maundu ma Alawii 18 kamari aithano tondu ucio menyagirira irira cia watho wakwa wa kurumirirwo ona matuiro makwa ma cira maundu macio mangirumirirwo ni mundu mamutoria muoyo nie Jehova riu ri kaini andu aria kukana andu aria me muoyo mundu angirumirira watho wa ngai ri ndari hingo kona na gikuo uguo ni na tukariganirwo thaburi tugire atiriri tugire itena ni data for tugire kila kireketie kuma miromo-ini ya ngai ri iti ndangiri soko ko ngai ugite ati warumirira watho uyu wa muoyo ri Jesu nake agatwira atia muoyo wa tene na tene ni ki tumenyagirire ki hasa muoyo wa tene na tene makumenyewe ngai uria umwe wa ma ngai umwe wa ma aratwira atia thini wa watho tuigue uge wake ndiguo mundu uroka gukwira atiriri ati ngai arakwendete muno ri no menya mundu ucio niki arenda ngatho mundu ucio kiri arenda ri ni gukumiriria ngoro guthuthira ngoro na uhoro uria mwega na thikũ ici ni twakorwo tukiheneka muno ni twendire uhoro uria mwega muno guti mundu utendete uhoro mwega no menya uhoro mwega ni uriku ni gukwira atiriri ngatho ndukama kudakora wina gathina ri na ngai niakuhurite giboko ri no menya we urenda kuigua uhoro uria mwega uthuthire ngoro wigue urenda kuhona ngoro ngoka kwira atiriri ngoka kwira atiriri tukamake ngai witu minyi tukamake aya yukali aya kanjira ani muno uhoro ucio ni uhoro uria mwega uhoro ucio ni uraguthuthira ngoro uhoro mwega naguo ni atiriri ni kuga atiriri ayugite atiriri nitwendane uhoro ucio ni uria mwega no uhoro uria wa mari uroko gakwira atiriri kijana na kijana matigo ni kwendana ndatiga ngairuga kijana na kijana matigakoma haya uhoro wa maruga atiriri mundu akomena mutumia we uhoro wa maruga atiriri ndungienda mutumia we uhoro wa mukauga atiriri ndungienda nyukwa ndungiguria nyukwa nguo we kijana itiguo uhoro ucio ni uhoro uria wa ma yani uhoro wa ma uratema ka ndwenda kumenya uguo niguo ugite we ko no akorererwo hau umenya uria gwika umenya uria gucenjia ucio yani hena tofauti ya uhoro uria wa ma na uhoro uria wa maeni uhoro wa ma ri nyokenagirwo kwa ira ndukenagirwo tondu ariri andu ri ni mendete gwitirania na mbuguiro yao ni marenda uhoro uria mwega wagire muno na utuike niguo wi ngoro-ini ciao no nginya hindi ira tukamenya uhoro uria wa ma
nigo tukamenya Ngai na kumenya Ngai ucio niguo muoyo wa tene na tene, na kumenya Ngai ri ni gwathikira ugio wa Ngai. Irete tukamenya tugakorwo tugitaũkwo tukimenya ati uhoro wa maugite una so ndakuria rĩrĩa ukamenya uhoro wa kanyamũ kauma 10,000 ri nogo wakorwo wĩ kombo-inĩ akĩrĩre kũraga andũ kombo-inĩ, nikĩo ũkoraga rĩrĩ nikĩo ũkoraga gũtikoragwo na rĩrĩ gũtikoragwo na ma nyingĩ. No njĩre atĩ let me tell you all the truths, ngwĩre ma mothe ndutitira ũreke ngwĩre ma yothe ndithiguo tondũ ma nĩ ĩmwe no maheni rĩ nĩ harĩ iheni na maheni. Maheni yani maheni nĩ maingĩ alafu rĩ nĩ ma igakũnjwo kiugo maheni kiumĩte he ma heni hena ma na heni yani nĩ ma igakũnja igabĩrabĩrwo rĩu nona gũbĩrabĩrwo kũu mau nĩmo mongerera na maigĩrĩra tondũ nĩ mangũnje. Rĩu andũ acio maugaga atĩ gwitũ kwega atĩ kana Ngai nĩ arakwendete. Wa mbere no nĩ nginya andũ acio mathiaga gũthikana matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩthikana, ahunjia matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩthikana, no rĩu acio nĩo maigĩrĩirwo rĩrĩ Mũlawi ahunjia makoragwo maikarĩire gĩtĩ kĩa rĩrĩ kĩa Mũlevite kĩa Mũlawi. Mũlawi nĩ mũndũ ũrĩa akoragwo mũthĩnjĩri Ngai, acio nĩo makoragwo mena wĩigĩrĩrĩki wa gũtambia kĩrĩra kĩa Ngai wa kũruta magongona ma Ngai. Acio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩka ũguo na nĩ makanĩtio gũkuhĩrĩria ciimba, nĩ makanĩtio gũkorwo magĩkuhĩrĩria ciimba makana kũhutania nacio. No rĩu thikũ ici gwathire mũgarũ nĩ mathiaga gũthikana, nĩ kwenda kũgarũra uge wa Ngai na nĩkĩo ũrona andũ acio marakũnja ũhoro ũrĩa wa ma makĩenda gũthithĩra ngoro citũ magoka gũtũmĩria thĩinĩ wa mathiko. Yani ngũria atĩrĩrĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũmĩrĩria andũ mathiko-inĩ kana wagĩrĩirwo kwĩra andũ kĩhumo kana gĩtũmi gĩa gũkua gwitũ? Ndũrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ kwĩra andũ nĩkĩ kĩratũma tũkue, we ũrathiĩ kũmomĩrĩria mathiko-inĩ. Koguo in fact wehoyaga ahunjia mahoyaga andũ makue nĩgetha mone wĩra, kana uga matirĩhagwo, nĩ marĩhagwo mathiko-inĩ mau nginya mũhothi ũcio ũrutagwo kũu nĩ mathiaga naguo handũ ma address thĩna witũ harĩa rauma tũkorana na Ngai rĩ maroka gũtũ address twĩ thĩinĩ wa mathiko, handũ matũ address ũrĩa tũtegũthiĩ mathiko. Na njĩra tũtegũthiĩ mathiko nayo nĩ rĩrĩ nĩ gwathĩkĩra Ngai nĩgetha nake Ngai rĩ atũtũrie gũkũ muoyo. No rĩu rĩ tũrakora mũndũ arakuire mũici kana arahũrirwo ihũra nĩ Ngai arahenithio nginya arakua na mathiko mau megũthikanwo nĩ mũhunjia. Nĩ ũhoro yani nĩ ũbatiĩ gũthikana andũ akwanyu ona tene gũtagĩthikanagwo ngũmakie ngwĩre ona thĩinĩ wa gĩkũyũ andũ matagĩthikagwo tene. Tene thĩinĩ wa Wayahudi andũ maigagwo mungu-inĩ, andũ nĩ mathiaga makaigwo mungu-inĩ. Thĩinĩ wa gĩkũyũ rĩ mũndũ athiaga agateo kũnene gũteateagwo. No rĩu nĩ wona atĩ enda gũkorwo ahingĩtie wa kĩrĩa kĩatĩri ũcoke tĩri-inĩ agũbithĩra o kũu ona twaragwo no na nginya gĩkũyũ kĩrĩa original rĩ menjaga irima magacoka hau rĩ he kamungu kenjagwo na hau tige wenje kĩrima ũguo ũcoke wenje kamungu na hau nĩho aigagwo. Thĩinĩ wa Wayahudi rĩ ta Jesũ Jesũ agĩthire agĩka atĩ Jesũ arĩkia kwamba mũtĩ igũrũ rĩ na ithe hatirĩ mũndũ requestire oe mwĩrĩ wake athiĩ akamũthika, atagĩthiĩ kũmũthika irima na mũtwarire mungu. Tene andũ magĩthikagwo mungu-inĩ. Bas kũrĩ ũguo andũ mathikagwo, yani nĩ kĩrĩa twĩkĩte thikũ ici rĩ nĩ kũũra tũũrĩte na nĩkĩo nĩngenaga andũ magĩũka gũkũ gũcokia
rũĩ mũkaro tondũ tũngĩaga gwĩka ũguo maũndũ maingĩ nĩ megũthũka mũno na andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki wa gwĩka maũndũ mau rĩ ta makanitha andũ acio memetwo ahunjia na he andũ Ngai areganĩte nao tondũ oigĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩgwĩtwo nĩ Zekaria 10. Zekaria. Andũ acio nĩkĩo Ngai akoragwo ena rĩrĩ ena ũũru nao nĩ mũrakaru mũno nĩo. Mabuku tũtũ twakĩrĩa rĩ tũtũ twa anabii aya haha mũico rĩ tũrire nakinya hau Zekaria 13. Rĩu atĩrĩrĩ marakara makwa nĩ makanu nĩ ũndũ wa arĩithi na nĩ kũherithia ngaherithia thenge icio. Rĩu wetagwo thenge ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Isaia 56 wetagwo ngui anyingĩ nĩ metwo thenge. Nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita nĩ acereire mbũri cia rũũru rwake. Mbũri rĩu nĩ nona mũkristiano agĩthiĩ kanitha kwĩrwo atĩ kana mathiko-inĩ agĩthiĩ kwĩrwo nĩ mũhunjia ũcio atĩ Ngai nĩ arakondete tũrakondete no Ngai arakonda mũno rĩ mũhunjia wĩra ũrĩa aigĩrĩirwo nĩ Ngai rĩ nĩ wa gũgũtwara muoyo-inĩ. Rĩu mũkristiano agĩthiĩ kanitha rĩ ta makakorwo we mũndũ genuine mũno athiĩ gwetha muoyo rĩu athiaga agacemania na mũndũ ũcio ũretwo thenge athiaga agacemania na mũndũ ũcio handũ ha kũmwathĩrĩra na njĩra iria ciama cia ũrũngĩrĩru wa ũngai rĩ amũtwara na nginya cia Ngai rĩ amũheaga maũndũ make ma kwĩguna nĩgetha nĩkĩo wonaga rĩu mũhunjia enda kĩndũ andũ nĩ gũcokanĩra macokanagĩrĩra thĩinĩ wa ndini ĩyo gwĩtwo Kristiano nake mũkristiano ũcio enda kĩndũ rĩ nĩ kũhoerwo ahoyagĩrwo nĩtũgũthiaga rĩu nĩ mũtino mũnene nĩkĩo Ngai ena marakara na andũ acio. Mũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩirwo kwĩra atĩrĩrĩ twathĩkĩre Ngai tũthiĩ na njĩra ĩrĩa ya muoyo no tiuga arakwĩra si akwambia hivyo ni ena mena ori akamĩkũnja akamĩongerera akamekĩra maũndũ matarĩ ho atĩ mohoro ma kũhoya mũno ma gwĩtĩkia mũno ma kũruta mũno kũruta Yesu no aigua nĩ kũruta nĩ ma no aigua nĩ akũnja aigua nĩ ũmũrutĩre na ndakwĩra kũruta na njĩra ĩrĩkũ no kũruta hana atĩ tondũ maruta maingĩ rĩ tukwana tũrarutĩra Ngai na mũno mwĩhia rĩ nĩ kĩndũ kĩrĩ magigi. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Thimo 15 kamweri 8 na 9 hau kaugĩte atĩ kĩgongona kana magongona ma mũndũ mwaganu nĩ kĩndũ kĩrĩ magigi no mahoya ma mũndũ mũrũngĩrĩru nĩ gũkena amakenagĩrĩra rĩu rĩ mũhunjia ũyũ rĩ aigua nĩ gũkwĩra atĩ tũtahoete rĩ nĩtambe twathĩkĩre Ngai no rĩu rĩ aramba gũkwĩra tũhoe watho nĩ wathirire. Ngai ũgwa kũmwĩta thenge nĩ atarĩkio Ngai nginya arĩta mwaki ũguo nao tondũ mũkristiano agĩthiĩ kũu rĩ athiaga gwetha muoyo nĩguo kana ugaga kristiano aingĩ mathiaga gwĩka atĩa rĩu athiĩ gwetha muoyo rĩ handũ ero muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩrĩ athiaga akĩrwo atĩrĩrĩ gwitũ kwega rĩu ngona hena ũrutani ũtaratwarana hena maũrutani mataratwarana. Andũ aya rĩ mokaga na rĩtwa rĩa Ngai thĩinĩ wa Jeremia rĩrĩ Jeremia 14:14 tũrore nĩgetha tũtirihe tũthiĩte ithaa atagũkinya ithaa Jeremia 14:14 ũhoro wa anabii aya
ĩragwo atĩ Ngai nĩegwĩka manene. Ĩni nĩndĩrona gwaku kwĩna ngari Wanjirũ no gũkũ Kamau no Walida watangia nĩndĩrona Kamau ena ngari ngari nene no nĩ aramerega na Kamau nĩndĩronio nĩ ũrarega ngari Kamau nĩndĩrona ngari ĩrarehwo na gũkũ nawe ũrathina na gũkũ andũ mĩtũnge rĩu kĩra gũtũnga gũkwa ngari ngĩkũruta we Yoro magi komina iga atĩrĩrĩ ũũ nĩkĩo nĩ ti Jeremia hĩndĩ ĩyo Jehova akĩnjĩra atĩrĩrĩ anabii acio nĩ ũhoro wa maheni marathaga makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa ndigana kũmarekia ũũ nĩ Ngai ũrĩa ndigana kũmarekia kana ngĩmahe kĩrĩra ndigana kũmarekia kana ngĩmahe kĩrĩra Tentaba tunaga ule kĩrĩra gĩkĩ Ngai arahũrana rĩ kwĩ mũnabii ũyũ rĩ ĩrĩ mathiũkana rĩtwa rĩa Ngai nĩtũigwe mũnabii ũyũ rĩ nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ gĩkĩ akoragwo ahetwo Zaburi 119 142 Tuige kĩrĩra kĩrĩra ũthingu waku rĩ nĩ ũthingu wa tene na tene kĩrĩra gĩaku rĩ nakĩo nĩ ũhoro ũrĩa wa ma nĩtũigua mũnabii rĩ mũndũ ũyũ ũretwo mũnabii ũyũ rĩ okĩte na rĩtwa rĩa Ngai Ngai nake akamũrega nĩo maretwo ngui na kĩrĩa na thenge icio anabii acio nĩ ũhoro wa maheni marathaga makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa ndigana kũmarekia kana ngĩmahe kĩrĩra tuona nĩ ũhoro ũrĩa wake wa ma wa Ngai ũhoro wa ma wa Ngai rĩ na ithe tiguo watho mũndũ ũyũ ũroka gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ arona ngari rĩ na biũ nĩ aramenyererwo ũrĩa ũrutaga tuge ona arathĩra mũndũ kĩmaramari nĩ arĩaga mũhothi wa mũndũ nĩ arĩaga mũhothi wa mũndũ mũmaraya rĩu nĩ ũgakũmũrathĩra haya ona kana ngĩmarĩria haya nĩũraririkana rĩrĩ nĩũraririkana harĩa atĩ ngĩgũthomera harĩa thĩinĩ wa Ndari 12 kamweri ga kenda hau atĩko nĩ akonekana mũnabii thĩinĩ wanyu rĩ ngeyonithania nake na njĩra ya kĩoneki kana kĩroto arĩ toro no ha Musa ndungata yakwa rĩ ũhoro cararũkũ yani ũira rĩ ũreheanagwo na njĩra ya kĩoneki rĩu mũnabii ũyũ nĩ ambaarĩgwo haha nĩ Ngai arauga niĩ ndimwarĩirie mamũrathagĩra mohoro ma cioneki cia maheni rĩu haha nĩ woka wahakwo maguta ngari atĩ ngari iroka na gũkũ nĩ ndĩrona he ngari iroka na ũgacoka ngĩona ta tarĩ kũrora ũrathina na gũkũ andũ ũmĩtũnge na ũragũri wa tũhũ na maũndũ hatarĩ ona mathara marĩa mathugundĩte na ngoro ciao ene harĩ mũndũ ũcio athiĩ athugunda kĩũndũ out of nowhere nĩ tondũ oka na gakara era gũkũ akamaguta ũhoro ũrĩa mwega tondũ nĩguo andũ a Kristiano makĩendete nĩ mũkwenda mume kũu Kristiano ũhoro ũcio mwega mũthiaga kũheo kũu rĩ ambai mũmenye ũhoro ũrĩa wa ma ũhoro wa ma nĩ ũrĩa Ngai augĩte ũhoro wa anabii nĩ cioneki iria Ngai aguũrĩirie anabii ake na nĩguo roho wa ũrathi atũrũme akĩaria haha nĩguo ũhoro ũcio wa ũrathi tutige kũheneka thĩinĩ wa nyũmba ici nĩkĩo tũkoraga twĩna mathĩna maingĩ tuthiaga kũu gwetha kĩhonia no finally tumaga kũu twĩna thĩna mũingĩ mũno
na Ngai ageretie gũtwarĩria no tiga nĩ tũtenda gũkorwo tũgĩkinyĩra marĩ twĩragwo atĩ mwethama thĩinĩ wa thimũ twĩragwo mwethama ndamĩagaga tũra wethaga ma na nĩ ũkona ma na marĩ matabo menye nĩ maathani ma Ngai ũrĩa Ngai augĩte gũtirĩ hĩndĩ gũka gũthire na ona ũngĩtũra ũrutaga ũrutĩre ũtarĩ mũndũ mũthingu na ũthingu wa Ngai rĩ nĩ kĩrĩra gĩake uge wake ũtangĩamba wĩke ũguo ona ũngĩthiĩ kanitha ũthiĩ kanitha ĩrĩkũ na niĩ hena warning ngĩra kwa Kristiano no umai thĩinĩ wa nyũmba icio andũ nĩ mauma thĩinĩ wa nyũmba icio nĩ mekũheneka kũndũ kuma athiĩ kũhenerio kũu nyũmba-inĩ icio o makĩragwo tũratungatĩra Ngai macoke uge-inĩ wa Ngai tarĩu ngũria atĩrĩrĩ kĩũria kĩega mũno maume mathiĩ kũ tarĩu ngũria atĩrĩrĩ ũngĩenda gũkorwo ũgĩathĩkĩra Ngai rĩ no mwaka ũthiĩ kanitha no nĩkuo kũrabundithio thaa ici kũragĩbundithio ũhoro mwega na nĩ ndĩrauga pastor nĩ ndĩrauga maume kũu nĩkĩ ndĩrauga maume kũu nĩgetha rĩrĩ thenge icio ciĩ kũu rĩ ciage wĩra tathĩkĩra Ngai wĩ gwaku nyũmba wone ũgĩcemania na Ngai ũkĩona indo iria ũthiaga gwetha kanitha ũcio nĩ ona maitho arabu mũndũ ona harĩa twakĩrwo atĩ ũngĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ũgathiĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 ũguo na kanitha ĩ handũ yandĩkĩtwo Bibilia-inĩ mũndũ abatiĩ gũthiĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩa ũragĩthiĩ gwetha ũcoke ũrĩa ningĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ andũ nyũmba ya Ngai ĩbatiĩ gũthiĩ moko matheru ũguo nĩtwĩkĩragwo bado ikombe rĩa Ngai nĩ rĩihũru iguo tũrarĩria ũhoro wa nyũmba yao Ngai nyũmba ya Ngai rĩ ciarĩ rĩrĩ kũmaanisha rĩrĩ hekalu no nĩ wĩra wa hekalu warĩ ũrĩkũ warĩ wa kũrutĩra magongona hekalu yarĩ ya magongona thinagogi rĩ yarĩ ya kwĩhokera kĩa Ngai thinagogi rĩ icio kanitha cia thikũ ici nĩguo kũu rĩ atĩ kĩkuo kũrabundithĩrio ũhoro wa kĩrĩa wa Ngai kũrabundithio kũruma Ngai kwĩko kwĩna mũndũ ũretwo baba wa kĩroho thĩinĩ wa nyũmba icio rĩ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Mathayo 23:9 ndũkanae gwĩta mũndũ baba wa kĩroho rĩ kĩkuo kũrabundithio kũruma Ngai direct thinagogi ya tene agĩthiaga gũbundithio kĩrĩra kĩa Ngai na ĩkoti kĩrĩra kĩa Ngai kĩraheanwo kũu rĩ tũgĩkiuga atĩ nĩ nyũmba ya Ngai na nĩ o magĩthiĩ matirathiĩ atĩ tondũ matio nĩ moĩ kũu nĩ nyũmba ya Ngai nĩ moĩ nĩ nyũmba ya Ngai no rĩu rĩ ngũria atĩrĩrĩ mũndũ agĩthiĩ kũu rĩ athiaga gwetha Ngai itiguo athiaga gwetha Ngai Ngai atagĩkoragwo thĩinĩ wa kanitha icio Ngai akĩrĩ thĩinĩ witũ Ngai atagĩkoragwo thĩinĩ wa kanitha icio Ngai akĩrĩ thĩinĩ witũ marĩbundithagio no irĩra ici cia watho matigũthiĩ kanitha marĩbundithagio nĩ rĩrĩ marĩbundithagio nĩ Ngai mwenyewe no ũbundithanagia aigua Ngai nĩ anĩamenya nĩ agabundithia andũ rĩ ndangĩkĩrire icio thinagogi icio cikorwo thĩinĩ wa bũrũri na rĩu rĩ ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrathi atĩ tarĩu nona kaugũria atĩrĩrĩ Ngai akĩaria haha twathoma Jeremia ũhoro wa anabii acio rĩ namĩa nĩ ũhoro wonekanĩte nĩ ũgoka ũrathi no mwaka ũhinge ndũrũgagwo ta ngero ithe ndona rũkanitha nĩkĩo ciĩkuo nĩgetha ũrathi ũhinge ciĩkuo nĩgetha ũrathi ũhinge na rĩu ũrahinga na njĩra ĩrĩkũ rĩu ithuĩ tũkĩra andũ maume kũu rĩ akĩũrathi tũrenda kũhingio na ithuĩ rĩu ĩni
nigetha mbugu ĩno nĩ tũkona ya gwĩtiragia na mbugu ĩno itũ rĩ tũtige gwĩtiragia na mbugu ĩno itũ atĩ we wakĩra ũguo weciria atĩ Ngai ekuoneka kũndũ kũna rĩ aca twambe tũhũthĩre watho na ũira full stop. Ngai augĩte Gatũrũme augĩte Ngai augĩte Gatũrũme augĩte ũrathi no mwaka ũhingie gĩthemba kĩu tondũ arĩrĩ andũ aya maretwo ngui na kĩrĩa na thenge icio rĩ marakĩheneria andũ kũu kanitha-inĩ no ũcio nĩ ũrathi warĩ kuo atarĩ kĩo Jesũ okire kũhingia ũrathi ũcio rĩ Jesũ okire kũhingia na njĩra ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo ũrutani ũcio oka naguo rĩ ũhoro warathĩtwo rĩ tarĩu thĩinĩ wa Jeremia nĩ kũrathĩtwo nĩgũgoka kĩandĩki kĩa maheni kĩa marũa na ũhoro ũcio nĩngwenda twarĩrĩrie thĩinĩ wa topic iyo arĩrĩrĩ andũ ndarathĩtwo haha thĩinĩ wa Jeremia 8:8 mwahota atĩa kuga atĩ tũrĩ ogĩ na watho wa Jehova tũrĩ onaguo no rĩrĩ kĩandĩki kĩa maheni kĩa andĩki marũa nĩ kĩugarũrĩte gĩkaũtua wa maheni. Ũhoro wa Ngai nĩ mũgarũre no rĩu no mega mũndũ ũyũ wandĩkĩte ibuku rĩrĩ ũngĩra tũbĩti tũtũ tuothe nĩ kuga andĩkire mbere yake ũũ nĩ onete he kĩandĩki gĩoka kĩgarũre ũhoro ũrĩa wa Ngai. Ũhoro wa Ngai tuona nĩ ũhoro wake wa ma kĩrĩa kĩrĩkĩtie kuma mĩromo-inĩ ya Ngai rĩ gĩtingĩgarũrũka ta gĩtuge ta Ngai augĩte atĩrĩrĩ Ngai handũ othanĩte akauga atĩrĩrĩ tũtikanarĩe kĩndũ kĩna tũrore nĩ kĩambere Ngai augĩte tũtikanarĩe maũndũ ma Alawii ikũmi na inyanya nĩyo ĩkorwo yarĩrĩirie Genesis, Exodus, Leviticus ũhoro wa irio iria nganĩire kũrĩa tambĩrĩria 11 maũndũ ma Alawii 11 mabia kamari karĩrĩ kabere kana gakere nake Jehova akĩarĩria Musa na Harũni na atĩrĩ arĩria ciana cia Isiraeli mũciĩre nyamũ iria irĩ muoyo iria mũrĩrĩaga thĩinĩ wa nyamũ ciothe iria irĩ thĩ nĩ ici nĩ nyamũ ĩrĩa yothe ĩrekanĩtie mahũngũ gatagatĩ tũrũĩ harĩa kamũhari ka mũgwanja na ngũrũwe nĩ ũndũ ona harĩa mahũngũ mayo marekanĩtie na magatokanĩra gatagatĩ ndĩcokagia ithagunia ĩyo ĩrĩ mũgiro harĩ inyuĩ. Yaani Ngai he andũ gĩtũ ndũkarĩe ngũrũwe ũyũ ũcio nĩ Ngai mugĩte ũgacoka oho rĩ thĩinĩ wa thaburia akauga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩrĩkĩtie kuma mĩromo-inĩ ya Ngai gĩtingĩgarũrũka. Haya no harĩ handũ maugĩte no ũtherithie kĩndũ no rĩ nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ ngũrie personally rĩ ũngĩenda kũrũmĩrĩra ũrĩa Ngai augĩte kana ũrĩa mũndũ augĩte no rĩo Bibilia-inĩ ibuku rĩrĩ rĩ atakĩrĩ rĩa Ngai ũgakĩrĩ mkusanyiko wa vitabu ile ĩthaka ibuku rĩa Ngai ũgakĩrĩ mkusanyiko wa vitabu na hena ũhoro ũrĩa wa ma hena ũhoro wa maheni hena ũhoro wa mũndũ hena ũhoro wa Ngai hena handũ nginya bunda ĩraria ibuku rĩrĩ rĩ ti atĩ kuga atĩ tondũ nĩ rĩthomagwo atĩ kuga atĩ rĩothe nĩ rĩega ndũigua hena mũndũ ũraratha ekũrĩa hĩndĩ ĩyo wetagwo Palestine kũrĩa Palestine araratha akauga kĩandĩki kĩa maheni kĩa andĩki marũa nĩ kĩũgarũrĩte na kĩroka gĩkaũgarũra thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno nginya Jesũ arĩkĩtie gũka mũndũ nĩ arathĩte nĩ agoka mũndũ kandĩka agarũre uge wa Ngai agarũre nginya cia thĩ cia Ngai
Ngai rĩ augĩte ndũkanarĩe kĩna. Ũcio nĩ uge wa Ngai. Na ndũkarĩe no tugire harĩa thĩinĩ wa ndari. Ũhoro ũrĩa Musa arĩkĩtie kwarĩria ciana cia Isiraeli rĩ ahetwo cararũkũ nĩ Ngai. Ndũkarĩe. Mũrathi rĩ agoka akona akonio na njĩra ya kĩoneki. He mũndũ oka ũgarũre kĩ? Ũgarũre ũhoro wa Ngai. Ta thĩinĩ wa Mathayo 7:15. Yo ni arathi maheni ciandĩki cia marori tũigua atĩrĩrĩ ihe mũndũ roka akwĩra atĩrĩrĩ ndĩrigua Ngai atĩra atĩrĩrĩ ndũkanarĩe kĩna ĩtiguo tũhutie kanini ka maheni mũndũ nĩgetha tũkamacamburia next time ĩtiguo Uga Mathayo ya Mathayo rĩ nĩ andũ acio tũkĩra nginya Jesũ nĩ arĩtie ũhoro wa kĩrĩa Jesũ nĩ arĩtie ũhoro wa tathoma Mathayo 7:15 ta mĩthome Wĩmenyagĩrĩre anabii a mathara arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mekĩrĩte njũa cia ng'ondu njũa cia ng'ondu no thĩinĩ makorokete ta njũi makorokete ta kĩ? Acio nĩ ahunjia cia gũkũheaga ũhoro wao mokaga na ũnabii ũcio nĩ Jesũ ũrarĩrĩria naigua bado no kwarĩtie ũhoro wao ta thĩinĩ wa Kolosai rĩrĩ Jere yuko ya Kolosai 2:16 Ndio he andũ Ngai atĩra tũtikanarĩe kĩndũ fulani ĩtakĩigua he mũndũ roka gĩkĩandĩki kĩrĩa kĩa maheni rĩ kĩigua kĩrauga hakĩrĩ ũguo rĩ mũtikanareke mũndũ ona ũrĩkũ amũcirithie ũhoro-inĩ wa irio iria mũrĩaga kana wa kĩrĩa mũnyuaga ndũkanareke mũndũ amũcirithie na nĩguo Ngai nĩigĩte watho rĩ nĩguo ũracirithia mũndũ ti mũndũ ũracirithia kĩrĩa watho nĩguo ũracirithia mũndũ Ngai augĩte tũtikanarĩe kĩna ĩtiguo haha he mũndũ aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ tũtikanacirithio nĩ kĩrĩa gĩothe tũrĩaga tũtikanareke mũndũ ona ũrĩkũ atũcirithie ũhoro wa irio iria tũrĩaga Gĩacoka gĩgathiĩ hau mbere kauga atĩrĩrĩ kana wa kĩrĩa mũnyuaga ona kana wa mũthenya mwamũre yaani atĩ na njĩra nguhĩ nginya kĩrageria kuuga atĩrĩrĩ we no wĩyamũrĩre mũthenya Ngai amũrĩre mũthenya ũrĩkũ wa mũgwanja akĩwamũra he mũndũ rauga atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa ũrĩamũra ndũkanareke mũndũ agũcirithie aigua mũthenya waku wa Thabatũ nĩ mũthenya wa Monday well and good oiga mũthenya waku wa Thabatũ nĩ mũthenya wa Wednesday well and good mũndũ arauga atĩ tũkanareke tũcirithio nĩ mũndũ no Ngai finally rĩ watho wake nĩ tuga atũcirithia Ngai nĩ aratũcirithia rĩu ũyũ rĩ kĩandĩki kĩa maheni tikĩo kĩonekanĩte harĩa tũtirihe na ibuku rĩa rĩrĩ rĩa 17 kĩambĩrĩria kamwe gĩa 10 Nkomithoma nani guguũrĩria ngĩrĩu he mũndũ ũraregana na ũguo Ngai augĩte Nambegere mũndũ ũyũ atĩ na rĩrĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa mũgũtũra mũrũmĩrĩire gitũ na inyuĩ
na mbeu yaku ya thutha nikio giki ati mundu wothe wi thiini wanyu wa muthemba wa arume no nginya akarua. No nginya ekaje? Akarua. Haya. No nginya akarua itigo. Na kurua ri nikiheta thina mbere tuigu. Na murinyua nyama ya muriruaga nyama ya mwiri iria yagirima naguo undu ucio utuike ruri kiria undu rwati he kirikaniro gitu na inyuĩ kurua ri ni ruri itigo kurua ti kugimara ni ruri itigo kurua ni ruri kwa mwana wa kai itigo ucio ni Ngai urauga uguo itigo. Haya tathie riri thini ya Galatia 5:2 ngire Galatia 5:2 igatire na riu ri ni Paulo riu mwirate ati mungitikira kuruithio haha ri ucio ni Jesu ndari undu angimuguna naguo onate. Na igwa Jesu ngenda kumenya Jesu egara mafando umenye gikiro kiria ari nakio kiambiriria-ini ari uge wa Ngai. Nona hindi ino Ngai arauga nikugie agatha Musa akamwira agatha Ibrahim akamwira ucio ni Jesu. Yani Jesu ni the word of God. Itigo yani kuga atiriri kuga ati gutiri undu Kristo agituguna naguo ri no mia mundu agiri gutira atia twetikira kuruithio ri tucoke haria Johana 10:4 ni uhoro ria wa maari ane nie muoyo ri koguo kira kiratuhe muoyo ri na ithe ti Jesu uyu twathikira uge ucio wake ithe ti Jesu riu uka wero atiriri tutingiunika ona twaruga kiugo kiu gitigututeithia ni kwenda kuonithia Ngai ndari na Ngai hindi ari munini agicoka akigimara ni aritahirie uhoro o Ngai uyu ugite ati kiria kirekitie kuma miromo yake ndagikigarura nitugo ucoke uge njege no ri turikirie tondu ni ta njege ni turikirie na riandiko ria Atumwa 16 njege ni ndio iwe atira utiri ro Kristo agituteithia naguo nitugo ati haga Atumwa 16 asoma niki ibuku riri roro uguo rina guthutha ega no halitiro hau nitete hau adago kamera riri adago kamera kagikia hau ni gaturekereria na kau akorinitha wa mbere 18 Mwaje 18 mundu angikorwo etirwo atari mururu ri natiga gwitirwo ta mundu utaruite na agikorwo mundu etirwo atari mururu ri ucio natiga kurua ature kihi ucio niguo muonere wa kiandiki no turiru ati haria tigetithĩrie na muonere witu we mundu roka gutira atiriri ati we ko wetirwo uretu ati ni Ngai wi kihi Ngai 17:10 atira atia kurua guku ri ni ruri rwa kuonithania atiriri
tuli thĩinĩ wa wĩiguithania na Ngai ĩkorwo tũtirĩ arũi thĩinĩ wa wĩiguano na Ngai no rĩu ũyũ rĩu nĩratwĩra atĩ he mũndũ wetirwo atarĩ mũruu na nĩtige kũrua yaani kũrua na kwaga kũrua nĩ ũndũ ũmwe nĩguo Paulo ageria gũtwĩra tũrĩkĩrĩre ibuku rĩu kũringana na muonere wa kĩmũndũ kĩu rĩ githĩ ndona kĩratwĩra tũtikarue gĩthomi atũmwo 13 oiga atĩrĩrĩ rĩu nĩkĩo gĩkĩ agĩcoka agĩkinya Deribe na Lusitera na atĩrĩrĩ kũu Lusitera rĩ nĩ kwarĩ mũrutwo wetagwo Timotheo mũrũ wa mũtumia Mũyahudi etĩkĩtie Ngai no ithe arĩ Mũyunani nĩ mũndũ ũrĩ na ndore mataruaga nake mũndũ ũcio arĩ na ngumo njega kũrĩ ariũ a ithe witũ arĩa a Lusitera na Ikonio na nĩwe Paulo endaga mathiĩ nake agĩkĩmuoya tondũ marĩtũrire hau mbere akĩmũruithia rĩu kĩmũndũ kĩu kĩrageria kũmũraga kĩmũndũ kĩu nĩona takĩra mũtwe mwega nĩ kũruo nĩ kwenda kũruo nĩ gwĩkwo ũũ nĩ kwage gwĩkwo ũũ ĩyo nĩ mbuguĩro yake mbuguĩro ya Ngai rĩ kana ratiri ya Ngai rĩ ratiri nĩ ĩmwe tu ratiri ya watho na ũira watho na ũira utige gwĩtirĩria na mbuguĩro itũ ibuku rĩrĩ kĩrĩa gĩtũmire tũingĩrĩre marũa mau ma kĩmũndũ kĩu kĩa marũa kĩa maheni nĩtũgathiĩ na mbere hau hangĩ nĩgetha tũthathaũre harĩa maheni marĩ nĩtwahota magacĩra ka maheni nĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ ibuku rĩrĩ rĩna maheni maingĩ mũno na ibuku rĩrĩ nĩ gũtuĩkaga kwa hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩhithe kĩrĩa kĩongereirwo haha rĩ nĩtũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyaga nĩkĩ na tondũ rĩrĩa yatuĩka na ũingĩ rĩ ĩrĩtũraga ĩmwe angĩkorwo nĩ hau tauga ũhoro wa kũrua nĩ kũrua tu hatirĩ ũndũ ũngĩ ĩyo nĩyo ma na ũguo nĩguo Ngai arĩtie ma nĩ maathani ma Ngai na arĩkĩtie kuuga ũguo ndangĩcoka agarũrũke thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ ndũkanae kũrĩnyita kana gũtaũkwo ũru ibuku rĩrĩ nĩ rĩrĩ ma na nĩ rĩrĩ maheni ti rĩothe itheru na kĩrĩa gĩgũgũtheria haha nĩ ũhoro ũrĩa wa ma na wamenya marĩ ũkũrũke kuuma ũkombo-inĩ tũgũthiĩ na mbere hau hegiĩ marũa mau ma kĩandĩki kĩu kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ more na ũcio nĩ ũrathi kwarĩ gũthiĩ ũguo ndũigua nĩ arathĩtwo haha kwarĩ gũthiĩ ũguo nĩgetha Ngai endaga gũthiĩ ũguo nĩ ũndũ wa kĩ nĩgetha rĩrĩ hĩndĩ ĩno mũndũ ombirwo rĩ arĩkia kuma wega-inĩ wa Ngai rĩ na njĩra ya kwaga gwathĩka rĩ Ngai ndakuire ngoro atiganĩirie mũndũ ũcio tondũ mũndũ nĩ mũndũ wombirwo na ũigĩrĩrĩki mũndũ ta imagine mũndũ ũguo hana wombirwo na wĩra ũigĩrĩrĩki takĩ tondũ thĩinĩ wa ũmbi wothe wa Ngai rĩ augaga nĩ kũgĩe no hakinya he mũndũ he took all his time image likeness nĩũrona ũhoti nĩũrona wothe akĩwĩigĩrĩra he mũndũ yaani nĩ kĩndũ ena ũbacĩrĩrĩku na ũigĩrĩrĩku akĩũmba mũndũ arĩkia kũmba mũndũ rĩ mũndũ akĩgwa akĩgwa mehia-inĩ na rĩu thutha wa kũgĩa mehia arĩkia kũgwa mehia-inĩ rĩ Ngai ndakuire ngoro nake amũreheire rĩathani agĩcoka akĩmũhe free will ya kwenda gwĩka wega na gwĩka ũũru rĩu arehire rĩathani nĩgetha weka ũũru rĩ wĩcagũrĩre weka ũũru ũmenye wĩ njĩra-inĩ ya gĩkuũ weka wega na wega nĩ kũringana na watho wa Ngai wahingia watho wa Ngai wĩtũrĩre na thayũ waga kũhingia wĩtũrĩre na mĩnyamarĩko ĩyo nĩyo free will ĩrĩa Ngai aheire mũndũ rĩu endaga gũthiĩ ũũ nĩgetha rĩrĩ andũ metwara na njĩra icio ciao mona atarĩ ci njega rĩ Ngai amarekereria rĩ finally Ngai rĩ tondũ tiga gũ force issues rĩ nĩ agoka eyonithanie ithe mũtiatũra mũhoyaga Ngai cia maheni nĩndia mũkanire mũtikanagĩe na Ngai ingĩ ndamũkanire na gĩtũmi no tondũ nĩ mwendire gũthiĩ na njĩra ĩyo rĩ rĩu nĩ ngoka ndeyonithanie thĩinĩ wa Zefania 3:8
nĩngonganithia andũ a ndũrĩrĩ ciothe cia gũkũ thĩ nĩ maitĩrĩria mang'ũrĩka makwa marĩa mothe me imwe nĩgetha amonganithie arĩa magakorwo mamũiguĩte akũna na kũna amaturanĩre hamwe rĩu aya nĩo makagaya thĩ amaturanĩre hamwe nĩgetha mamũtungatagĩre na kĩrĩko kĩmwe ũmũthĩ tiguo tũhana twĩna irĩko nyingĩ nĩkĩo nĩ ũrathi ũrahinga ona kũra gũkorwo na andũ morĩte nĩ ũrathi ti atĩ nĩ by mistake nĩ ũrathi na nĩguo ũrakinyanĩra na ihinda nĩ rĩkinyu Ngai nĩ kũnganithia aronganithia ndũrĩrĩ ciake ciothe na njĩra ĩrĩkũ hĩndĩ ĩno ũrona mũndũ oka gũkũ gwaku ngatho arakorwo agĩkinyĩra andũ acio na njĩra ya kũmahe ũrutani ũrĩa wa ma wa Ngai kũmakinyĩria ũhoro wa ma wa Ngai mataũkwo nĩguo wakuga ndekwenda kũigua nĩ hake wakwenda gũthikĩrĩria aigue uge wa Ngai na aũrũmie na njĩra ya ciĩko rĩu ũcio nĩ njĩra-inĩ ya muoyo ũcio nĩ ũcagũrĩte gwathĩkĩra Ngai na mũndũ wothe mwathĩki ũcio nĩ wa otwarĩa kiugo kiugĩte nĩ wathĩki wa gũkũ thĩki agae gũkũ thĩ nĩkĩo metagwo athĩki nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ tũgathiĩ na mbere tũthathaũre mahethi heana namba mũndũ ena kĩũria namba ya thimũ nĩ 0712 670 763 0712 670 763 wĩra nĩ rengio na tutanarĩkia ndĩna kĩũria kĩmwe ngwenda ũcokie na kiugo kĩmwe bado no wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai aca niĩ ndiĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai nginya record subscribe thĩinĩ wa channel ĩno yes nĩkuona gĩtĩo mũno tuĩke wa gũsubscribe nginya kahinda kau kangĩ nĩ ngatho